Ile tanto liga ya welu ile getolo engetakio ile yage kanywa yogete ile gomilo ne donyinge sinyumite na miena yole itumite kinyandu ikenda igoyo etie ngolo ino yako kai wako ukaunale wigitio wako shalom Maithono kumuone maithori ngoro yakwa na yakainama ndiuragia korwo ndi mathagu na mukangethe kiuluko gikundu kwa vande tururire nyonekana hindi ndagia thayo tondu ndundu ciao cia walai ikiria kunginyia mbeco wali wigitio wako shalom Nyania hitho ciaku ngumenye ningi ngwenda utali waku uyo samba ningi umireru ulane na mufilisti uyo uthie na ritwa riaku riki uciakwa imenye uli muoyo ang'ethaniri na nie vavai mamakie mamenye uli muoyo wigitio wako shalom shalom Akuhoki matisonokaga matarie kilimo gĩa Zayuni ona ithingithia cia makora uyo matingĩnyenyeka umutheri harĩwe nĩ ũndũ mwe makiaranirio no iguaga maukie mbeũ ĩrĩ thĩinĩ wako maconore njugage rimwe wigitio wako shalom shalom Ilio ndonge nie njũĩ mwega tiga ũrĩa umanĩte kũrĩ we nĩ ũtonga kana hihi nĩ ũkĩa ũngĩtũma niĩ njũranwo nawe ndũĩrĩra mbara ĩno Ngai waũĩ ngoro ĩno yakwa Ngai wa ngai ciothe ndũĩrĩra ikĩro-inĩ ciothe wigitio wako shalom shalom